Itũũra-inĩ rĩa Shamata, kaunti-inĩ ya Nyandarua, aikari no hathara maratara kumana na kunyarirwo ni therũ iria imagithĩtie toro na kumathũkangĩria irio iria mahandĩte mĩgũnda-inĩ yao. Kũringana na aikari aya, rĩrĩ ti rita rĩa mbere kuona nĩ makoretwo magĩikia makaya kũrĩ rũhonge rwa nyamũ rwa KWS makienda ũteithio wa kwehererio therũ icio. Ndugu inatusumbua sana na jege na ile naitwa kagema inakuja inakula mahindi, viazi, mboga na sasa tunashindwa tunafanya nini, na tunaita serikali inakataa kukuja, maana kataa kabisa. Therũ ici kũrerĩkana nĩ ũgwati mũnene tondũ cikoretwo igĩtharĩkĩra mũno atumia o ũndũ ũmwe na ciana marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Wakati bereni nyani hawakukuwa na kula viazi, lakini siku hizi changi wanaipenda sana. Boga hata siku hizi tukiweka oti ya ng'ombe naye wanarudi kufukua oti na kuchukua moja moja. Kũringana na MCA wa wadi ya Shamata Ruben Gitau, therũ ici nĩ ikĩrĩtie njano kuona nĩ iratharĩkĩra nginya ngui iria mahũthagĩra gũcihĩta. Watu wa KWS ingekuwa ni watu wameitiwa wameiba miti ya kujenga, wangekuja haraka na washike hao watu na waanze kuwatosha pesa fulani. Wanaingia mpaka kwa nyumba kuchukua ile vikingi. Na kama ni wanyama wao, kazi yao ni kulinda hao wanyama wasisubue watu, sio kusubua watu. Mĩaka ĩtatũ mĩhĩtũku mũtumia ũmwe kuma Kiharu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atharĩkĩirwo nĩ therũ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gũkoma thibitarĩ. Kumana na thĩna ũyũ, kaunti ya Murang'a nĩ ĩigĩte keheri-inĩ mũigana wa mirioni 17 cia kũhĩtana na therũ ici.